riu ngugiciria maundu ni makire maingi kuria bunge no irathi na mbere na kuruta wira, bunge cia bururi, bunge cia county, magavana me office, president ari office, andu aria matari maratonya office wega ni ma minister maria mara nominatirwo muthenya ungi marendekithirio gucagurwo. Tuikara tugicaranagia nao tukaigua uria mareciria marabanga gwika atia. Ni ndanyitũkia umwe wao etagwo Mutha, arai mũmbunge wa kuria Gatundu ya muhuro, Gatundu South. Twinake guku studio muthenya wa umuthi nigetha twarangie nake nigetha twire maundu maiganona. Na by the way, Mutha aracagurirwo kana arendekithirio gutuika minister wa maundu megie wonjoria, trade, na andu itu aingi aria maragia rũthiomi rũrũ na maroiguaga ni andu a biashara, ni andu a gucaria indo, na to guku gwitu kirima-ini na kundu kungi ungithie kundu kuingi kuria kuhuragwo biashara, waria wigua makiaria rũthiomi rũrũ twaragia. Koguo riu ni ministry ina bata muno na ina bata kuri andu aingi aitu aria maragia rũthiomi rũrũ. Mutha, karibu. Asante sana Francis. Gondia Uganda nginya ni ngwambite kwahuka ndeciria nga urenda kunjekithia kipindi riu ucoke wage guka. Asa ningigwikithia uguo. Ningiguka ti kuraihu. Tuge kwarahirio ni ndege. Tondu kuma Uganda nginya guku Kenya ni gukuhe kuma Githumo. Actually ndege ya kuma Entebbe guka guku ora ndeka nini gukira ndege ya kuma Githumo. Na koguo ari horo wa wonjoria turagweta horo wa wonjoria. Ndikuona gitumi kire kugiria tuke biashara njega na andu Uganda. Tondu no githie kuruta Garissa na kuku ni kuraihu, kana Moyale kana mwana ucio ngi ni kuraihu kira Uganda. Koguo Uganda no tuge no ta guku gwitu Kenya bururi-ini, na koguo twina tumweke tuingi muno tungota guteka advantage ya kuhura biashara kana kuruta wira gatagati ka andu a Kenya na Uganda. By the nguroraga statistics gona miaka yothe indo iria twendagia Uganda ta bururi ni nyingi gukira indo iria twendagirio ni Uganda. Juana mugithungu mukimita balance of trade. No kuracoka kuragia na gicanja mathiku cigano na thiru. He kamani getagwo Muhozi karatumite ma tweet maingi muno. Ndona andu mambiria kumaka kagucoka karehe ningi wagagu na hahu gatagati ga Kenya na Uganda. Tuge mwanake ucio ni atuhukiru. No ngoda kuga ati turakere kuo nginya muthenya wa ira na muthenya wa umuthi tumana National Day na muthenya wa ira twari na mucemanio na President William Ruto na President Museveni. Withanio wa Kenya na Uganda ni murumu na gutire twito ni ungiwenyenye. Tondu ukorirwo ni withanio utari muriku muno kana caro muno. Aikorwo twiti ya mundu tawo Muhozi akorore gutuika atiri withanio wa Kenya na Uganda ni wenyenyeka. Koguo no njuge maundu matikiaga no njuge ati uhusiano witu na Uganda ni murumu na Uganda iguthii na mbere gukorwo eri jirani mwega na partner mwega wa kuruta biashara gatagati ga Kenya na bũrũri wa Uganda. Reketobe tucoke tutanagira maundu ma direct ya wonjoria na maundu ma muthemba ucio ri transition. Mutha uria urari mumbunge riu ni Mutha werekire gutuika minister. Niguo karugendo kau gatuge no wira uria mundu atumagu ni thia ngona TV ngitagwo Citizen, ngona gacuri no urio urari inoro no ruge gucenjia hanini nigo ni athia ruga ya githoti tofauti. Maundu mawira ma mothe ni ma muingi, mawira ma mothe ni ma gutungatira Wanjiku na Wanjiku na cenjia tondu mundu ni mabunge athia atuika minister. Aikorwo ngoro yaku ni ya gutungatira andu ni tuge ni ritana no riria gwatuika riu mawira kana ni utataga na githungu job description ni tofauti. Koguo transition ile kile kuona ati riu ni ndirikoragwo ndi kuria Uganda kana mabũrũri manaja gukira uria ndirikoragwo uria banana kwa gacuri kuria Mombasa kana kuria thembe guo. No wira no wa gutungatira kana kugeria kwageria muturire wa Wanjiku. No Mutha tondu nukurana githurano kirari mweri kenda mweri wa kanana agano wahithiire andu a Kiambu hoiti we no heka undu wamenyaga ni tondu warugamire governor na tutiona ugitindanirira muno ma campaign kiki wewe heka undu woi tiro akumenya gacuri ni gutu andu ni manjui na andu mundu atigagira Ngai na raia ki wira uria muingi no he andu matakoikaine no nginya tiro kimera maundu maingi kuhana ciathire ciaikurukire ni ndi ndungata ya araia na ndi mundu wete itua ria raia gitio muno na ria ndeheanire kuri andu a Kiambu ni ndeharirie maundu mothe mahe wira mahe kuhe wira kira kiri na bata muno ni ati tukorwo twina bũrũri mwega
na nini kwenda gucokeria andu a Kenya ngatho na andu a Kiambu ngatho kwaja tondu andu a Kiambu nio matwagire kureria nyingi muno tu Kenya kwanza magitwe kura 3,350 nicio kureria nyingi ciairo mundu umwe thiini wa kaunti fulani thiini wa bururi wa Kenya ni twira gikombe kiu uguo ngaiga ni yakwa kuona giti kana kwa giti ucio ni undu sekore urari na bata ndai na bata naguo muno bururi uko wi handu hega tugota gutwarithia na mbere na ona kodi nayo na giti kia minister wirutiri wakwa na wendu wakwa kuri raia ndungiacenjirie ona sentimita ona imwe uguo niguo kwiragwo ati ti urerethera giti aiko giti ni kia raia kana wina giti kana ndu wina giti kana ni kia njong'wa kana ni kia metha-ini uthii na mbere na wira wa gutungatira raia no na ndora marethaga giti matarona iti tariu andu aria othe mothe matinda makiruta mitha tondu twi magathore ngi twi nawe gutire handu mathire magicagwo ni kwirutira koguo na ndora matarona iti no ndire kumera aikorwo ngoro yaku irari ya gutungatira raia tiga kuga ni ndaheo giti kana ni ndaimwo kana ni ndathurwo kana ndinathurwo no ikorirwo hihi urakiri wira-ini ucio hari ki hari maundu mangi koguo ti ati kuga ati mutha he uria oi no ni ndaingira kanitha fulani nyikiraga na maguru meri na ngoro yothe koguo ndaingirire timu ya Kenya kwanza wira wa kurugama giti wario wakwa wira wa gwetha kura cia mugathe William Ruto wario wakwa na si guothe ithu turi cindi uria wonire kana utanona tondu itici cikweta kuikarwo ni mundu wothe na kionire ni tariu riria andu a Kiambu matwire itua kwaja gacuriri kani we ni ndari wa mbere gwitikira ona ndwetere onigwecia ni wetereire kireke gutaru tikurika no ya mundu kaiga ritho ndonire resort cia ga center kamwe station imwe ti center getagwo Nyaga primary kuria Githunguri ngiona mutha 17 ka nya tugakinya thimbe guo ukiona haritio kabuti no kiharagio kabuti mutha githurano kia governor ri kuria gwitu banana he nituthaka kandi you know he kandi etagwo kare ndio kana kwanyu na kuria kwanyu gatundu ni koragwo andu mahitha kare haha rungu wo ukaururia andu guku na kandi cingi ugacoka riria kihakuye guthira ri ukaigirira kare gwiciria kare ni koraigirire ndugio ni kare ndaigirire tondu kana ndi gukahitha ndakahithire aiko ndakaigirire kuma ukambiriria tuguthie mundu tarakinyora Kenya no ngiriuruka guthie mundu tarona gitongoria horo wa economic forum kuma Busia kinya Mombasa ndekaga muthenya ni tondu wa riri mundu tamerithĩtie tiga gwĩka atĩa kuhanda na turamenya nĩ kũrĩ nyũmba na nĩ kũrĩ kĩ nĩ kũrĩ thingira kũgitha kwĩ ciothe no citũ na ni kana nĩ hĩndĩ ya Kibaki kana nĩ hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta kana nĩ tuna William Ruto ni ndaingĩra handũ nyingĩraga na ngoro ĩmwe na ndonaga wega ona mutha atuĩka gavana timu ĩrĩa ndarĩ yage gũtuĩka kuoya president rĩ ingĩteithirie nake na mũthĩ kwĩna gavana ingĩ a mũng'ethanĩro na mararĩrĩra kĩoro tondu gikombe gitire silver medal ni gold itheri tutanaingira ndereti-inĩ ya maundu ma wonjoria muthari he andu ndona makiuria ai mutha uria tui no gucoka atuike minister rirukie bendera he mbica hihi andu makoragwo nawe ya mutha uyu na mutha ungi ukuiguithania atia mbica icio cieri ni ndine bata kuiguithania mbica ni gwikora njikaga utungatira raia na kwenda Wanjiku kwenda raia na yule rahiro ya wega atia utigara mera kanyamu muhuko na yule rahiro ndari utetini rirega kazi na pesa na nditikete kuo wira wakwa ni andu aitu mone wira wa kuruta merutire wira na maigia kanyamu muhuko kuiguithania mbica riri tutigirira andu a magatheti na andu a media na andu aria angi ni yakwa ni ndumagirira ngoro yakwa na ngoro yakwa ranjira riu twina wira wa kuruta ona ndio na time ya mbica icio ciragwetoka na ki ni rakwa ni njoe wira riu tukwira tuthina ndi party ya timu ya William Ruto na timu ya Kenya kwanza tula tumena mena expectations iguru mena muhoko iguru muno na wira ni muingi muno gacuri wira ni muingi muno oneka ni ona ke ndiko kuhitha tondu ndakire wa economic team ya Kenya kwanza ri no ndakirutaga wira uyu ona ndindekira koma kana full stop ari wira ucio umuthe nyumoga na ngarikihitithitio ruci tugakoro kundu kungi oke tugakoro kuria horo ucokia stock market itu nigetha coke haria ari hindi ya Kibaki twina president Ruto koguo wira nduguthira na uguthi na mbere na tuguthi na mbere na kuruta nginya hindi ria raia igatwira riu thikagaiti tigai kara mutigire andu angi koguo gutire mutha wa teti na mutha wa wira
in fact alo ale ageni mai komera dina muno gutiri kiru kina munyaga ta muruta muda toro niwe madina mawaji kule megere ati na ru hado akutira ukiwa tuhaikena dore kai biashara tikai kuigia nyama kima riu nini no rorio riu ni rorio na mia riu kimule mwega shuri mundu ekole aiga afanga soni gutire mararuta kule ugu timole yake amekuchiwe kama muno ekole riu ni tutuke haro riu turorio kiuria rikai ni kama kelera hira muno gakora maundu mothe ndi muteti ndakoretwo kiuria horo wamu riu ni dina kamwe katia gakumahigia kali horo akawa gaitu bei athuka riu ni ngurio iria ria athuka twena mundu ta mametheka ni ntuli minista itu agirigacha gitukurio andu anyama kimamarira makuga ni mutha na andu aria ngimara ni gire ki kauguo njuge data muteti in fact uteti wakwa ni guteithiriria hari kuruta wira ucio tondu riu netokire nete mwironi wa urakijira ndakuria kiuria kiu mutha tondu wa riri ni ndona discussion nene muno na ngwiciria ni umionete tondu ngikuona kuria na mitandao-ini ndaimire no umire niki ndaimire tondu wa riri riu ndira kuhuhania na thina ndikuhuhania na mundu nguhuhania na ki na thina ngurumana na thina na gutukura bara ndigutukura na gacuri kuria mitandao-ini ri ndukugo nduri handu ri ndikorogo ndikumieri kumairi ugu tondu kamwe wira ucio no wathirire na tuthaga thirikari nge twike atia tutungatereraia riu aheo thirikari ri uhoro wa gutinda ukihuhania na andu matahetwo wira ri nwangi na itirutire andu wira na ngira wira agure na ngahero ngikihitha twi thirikari ya Kenya Kwanza ri twakaramire no umehumbire na muregeti ukiuge faradi naku na ithe andu kwionania riu rikaida kwamba miario mingi ya bethire siko sike atia singehe na cioneke tondu kiuria kiria kinene ndona andu makiuria ona kuria mitandao-ini na kundu kuingiri ugiringithania cabinet ya 2013 2022 irari na atalam ko technocrats aige muno litariri ndonire cabinet ya andu ta 22 ina makiria ma ateti 10 na kindu ta noguo politicians rugendo ruru kuma technocrats kuingira ateti ta kina Mutha kina Linturi kina Kindiki na aria angi hii niguo wira ukuruteka wega makiria muno makiria tondu experiment yo ndikuale kwa kiti yo inde yo no yo ni experiment turageririe na ndinaruta wira wakura minister ndamenya raia mathina mayo athi hingira wabici kuria gwake wathi wa mutorera kaundu ati thina ati ni otuga atiriri kinya amwe tuthia tukamera andu marararire makoria kariniki kamari gani ukuruga wamure atiriri gutire nginya na mutu makoria ati kamatagikiria keki na rio ni mbia ciake tondu matiri na touch na mathina maki ma mwana inji koguru muteti ithuiri gutiru muthina wa mwana inji tutoi no turegire tikurigwo no ya mweri ona tikurega maregaga nigwika atia ni kwa kumenya makarigo uguo no riu Mutha ri kana Linturi kana mundu gwitwo rigathe wa Gachagua deputy president itu kana Kindiki kana mundu gwitwo Alice wa Gomeri mundu ucio nete atoi itu ginya Mutha Alice ni mubunge wa Kandara no aragio ni andu wa Kandara koguo riu ithui twina first hand experience aya turathurirwo watu rathina tutithia gugu korora thina ni kuga ati ni tuwi thina first hand na tuikaranitie naguo na raia na tukayo mathina mau ni raia ni ndembunge ta muigiriri wala kunjira he gacemu na kamwe ga thina Mutha toi ni kariku aguthi kunina hari ugu kimwe kia maundu maria ndona makiendekithio ni gucenjia mitaratara na mawatho ma bunge standing orders minister mathiage bunge gucokia ciuria kuma kuri abunge imwe kwa imwe toria twakoragwo hau mbere ni riciria riega muno tureteire muno na yuri aratubeba ithu ateti tondu in fact kira tumete na gwiciria gukira gutigathio bunge andu marari thini wa thirikari ino ungiraberi moke bunge mabeci andu makala matatu kababe ndari ramukunya muthenya ucio aigenda guka atererie turianetigire no riu ithuiri tumenyerete kwariria andu makirina kurio ciuria nginya ni raia aikorwo menyete kurio ni raia ri andu magala matatu ma 49 no makore mathii mere urarire koro wa biashara mere uro wa investment
Thiri mere ora wa iganda citu tureka. Kuria tukinyithire na Uganda. Kuria tukinyithire na America na mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ ngũthiĩ kũmera tondũ ndĩna kĩ? Ndĩna ũhoro ũcio kuma ngoro-inĩ yakwa na ndĩna ũcamba wa gwĩka atĩa wa kũmarora na kũmera harĩa wĩra ũkinyĩte. Nĩkĩ njoke kũrĩa ndũke gacuri. Kwĩ andũ maiguaga kĩndũ gĩtagwo mũteti mageciria atĩ he mũndũ agambire waciarirwo gĩciarwo nĩ mamu wao akamba ng'eng'e agĩtwo mũteti. Katoimire rĩera igũrũ my friend. He kũrĩa twakiri watutana no ka siasa. Rĩu no gĩte professor Kindiki Kithure. Mũteti. Ni unadikire ni unaongea nduke professor na ndio mũno mũthomu mũno no njokire thukuru miaka 14 eka nduke uyu ni professor mugima ugeru tondu ni atukire seneta wa Tharaka Nithi ati ni atuka gutuika wakiri professional urathia nginya gucirira munene wa bũrũri kũrĩa thĩinĩ wa Hague kana ukiuga Alice Wahome ti wakiri anymore kana ukiuga muturiti mũndũ nginya wale jaji tondu ararĩ mũteti kana uge mutheti mũndũ na miaka 20 na kindu ya kuruta wĩra mabegi Kenya na nginya thĩ wa Kenya gutire professional kirite ithui aroci marathurirwo ni ndio na mũndũ raimire no hoya ithuothe turathurirwo tũrĩ andũ mena utaalamu na ujuzi na experience no tũrĩ mũndũ tu ya microphone na monaga rĩrĩ ta mũndũ arakimire you know from nowhere no ithu twari professional na beke gwire gacuri gutire mũndũ mũkĩguthuragu ndio ndio gimana geria kurugama akwa andũ angĩ metagwo nĩ mwathani matarĩ mageragia magetwo nĩ mwathani matura mageragia hĩndĩ ciothe kwĩ angĩ he maratako ya nginya wagerie kurugama kwĩgira mbunge akĩremwo akĩingĩra rĩu nĩ magũrũ atarĩ mũthure wĩtagwo Manjaũ nĩ ũmwe wa kũrĩa akĩrehe na magũrũ ũguo tondũ gũthurwo ti ũndũ mũhũthũ koguo rĩmwe andũ mahũthagia mũndũ tu gũthurwo ũgũkora mũndũ mũthure mwegete ĩyo tondũ andũ acio othe makiri ma andũ marathire marona mũndũ ũrĩa mangĩthura marona no gacuri matigete andũ angĩ hau ũguo koguo mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna hakiri na mũndũ ũĩ kũikarania na andũ koguo tũtige kuga atĩ hihi mũndũ tondũ rĩu nĩtwo mũteti atĩ gũtirĩ ndangĩhota ithuĩ tĩ professional kinyĩroro hau ndacoka rĩ ndende twambe tũingĩre rĩu maũndũ megiĩ biacara tondũ ndũ ciũria iria ndatinda ngĩona nyingĩ ciroria ũhoro wa andũ arĩa mendagia matumbĩ kũrĩa wa Ngigĩ na andũ nyingĩ maranjĩra tũria mutha kana gũthondeka bei tondũ rĩu tũhakuĩ kũhario kabuti angĩ makanjĩra tũturĩrie ũhoro wa thogora wa kũrehe indo kuma mabũrũri ma nanja aya nĩ andũ arĩa makoragwo me importers na exporters maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ mũndũ ona makĩũrio maingĩ he andũ manjũrĩtie nginya ngũrie bei ya ngothi njũa iria ciendagio ithĩnjĩro mũthee ciũria nĩ nyingĩ mũno cia biacara twambe tũkĩrie tũcoke tũingĩre ndarĩti-inĩ ya mũthenya wa mwĩrĩ. Mũigithia wa Golden Dreams Land and Properties Limited mwaka ũyũ wa 2022 ndũgetĩkĩre wĩinĩkĩrĩre ũtetanĩtio na handũ haku na nĩkĩo tũrakũhe mweke thĩinĩ wa project itũ njerũ nĩyo Matu Shani Gardens. Nĩ project ĩrĩa nĩ ndagĩka 15 tu kuma taũni nene ya Matu. Broti ici ciĩna maĩ na thitima. Kũrĩ mũgũri wa installment tũrakwenderia na thogora wa 230 no kũrĩ mũgũri wa cash tugakuhe discount ya 20,000. Tukoragwo Ruiru Town, Bidii House, gorofa ya gatatu. Tuhũrĩre thimũ 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV.
Njitagwo Paul Waiganjo. Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo. Kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa ngiri 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia ngiri 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ogida gutuika joro ya machine nene kana heavy machineries. Okago Kilima Mbogo Highways Building and Technology. Thukuru tabreto muno ne iganda guku na nja wa bururi. Oka uthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyigi. Apply kuitokira thimu online kana tucerere Thika Garissa Road, Mogoga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology. The power to move. Hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Lead Generations Properties Limited ni kampuni inayogereki wa wendia wa migunda makiria ma miaka 10 na nikio Tumaini Gardens. Tumaini Gardens ni broti cia muigana wa 50 by 100 iria cie Juja Farm kuria kurakura na njira nene muno kuma hindi ya barabara ya kuingira itura riri yekirirwo rami. Ni kundu kwega gwa gwaka mucii waku wa guikara. Waruta deposit ya ngiri 100 balance ukariha na mieri 6. Taito cia broti ici cie tayari warikia kuriha broti yaku ukaheo taito yaku. Niguo kumenya maigi tucerere office-ini citu iria cie hare Ruiru bypass Kamakis stage itagwo Hideout kana utuhuria thimu namba cia thimu 0722 229493 kana 0722 880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Rumutha thina uria munene muno ndina guo muthi ni SMS nyingi ru ndathoma yo mwendege guthoma yongi ngwiro ndina kimenyano na ndina kipendereo ruko rugureka gucithoma ciothe ndiriroraga kiuria